Turatigiriire twakinya mucii kwa guka na twethagathaga ta mutumia Mugikuyu niguo turungecia ugo. Awa Munjiru aciarirwo itura-ini ria Kiriithiro mwena wa Mathioya Murang'a mwaka-ini wa 1920. Na kindu kia mbere kiria aratutariria ni uria aruire bara ya Mau miaka 7 mutitu wa Nyandarua. Ndaruire ki kana ndaruire na iwe ki ka mutonaga thoni hau mwene ngirutithia igoti na baba rutithia igoti raruire bururi-ini uru hau ni ndicokagia muno ndikumuhitha. Na waigua Mau awa Maina wa Magoto niwe wari ithe wa uraguri wa General Kago wa Mboko uria wari njamba ya ita kuma Kangima. Kuri maruaga na ndathie githaka maruire muthungu ni ndie kurwa na muthungu ndimwathikire tunengere muthungu bururi witu tunengere muthungu ni Mau ni ndakiregire nikio tuire nake na ngiuma gatagati kau kana nguzira kangwikwa atia ndigaikara njigite kinya muoyo wakwa ati muthungu ni agirirwo ni guthie na githaka giakwa ndi muoyo. Awa tatutaririe na urikiru ciegie ugo na uraguri. Mundu mugone gwathu athagwo ni Ngai waita mbugu hau Ngai agakuonia tarora mbugu icio na maitho maku wona maitho nimo marĩ na bata muno ukonio mbugu wona yaruga na iguru ri yaugona hau ni Ngai urutaga mundu kuragura kuu ti mundu wirutaga. Akauga ati mbugu ni ciaragia na ni ciri mathaa maria citonagio riua ugona guo ni wa mithemba iri uraguri na uruithia na ni kuri mogwati maumanaga na gukararia uraguri. Mundu oka ndamuragurira ndakwira woyo gocio urege kuoyo gocio ndatigira ni ugukua we baba ni agukuraga no warega gocio waerirwo we ukiraga werwo ni uturi ukuoya warega gutura ni uguthie wakonda gukunura haha na niwe gutiroga naguo uthie witwe murogi ni ukuragwo tono wagaruka uria wendirwo gwatuika murogani. Na waigua mbugu guitwo rũũa-inĩ ni kuga atia na waria mahithaga mbugu macihithaga ku. Ndamendia tena mathingagira turuthingo-ini ya ruthingo-ini ati ahutahutagia uguo ni ahutia mbugu ndakamiona aria angi ndamarutire ngimera tutigucaguthinga ruthingo-ini tondu wa ruthingo-ini ri uthingite indo ciaku ciothe ukanyorokia hau ukahitha hau no taindi maombirira turikaga uguo mabuku matwareherwo ni muthungu ri gukwona uria tukurika ibuku tugagithondeka mwena umwe tugekira mbugu hau thiini ningumeyora ngumikia kuu na kindu ngamioherera hau thiini na karatathi ngekira mbugu hau ya Gikuyu ucio ngamukunura uguo arithomaga ibuku riu niguo na aratake moka marikoraga ibuku matigakora mbugu haha. Guka agatariria ngwataniro yake na muingi ogwata athomi a ndini aria augite aingi ao mamukoraga o haha riria kwarunda no ndacaguraga tondu wake ni urathi wa mana utungata. Angi no manjite murogi kuru makujitwo murogi no ndikwenda kwao manjitaga murogi tondu ni athomi hau ni ngumwira akujita murogi ni undu ni muthomu ni mukristiano hau ndaure biu ndigo kuhitha akristiano ni manjitaga murogi na honogi aria matendete Ugikuyu acio ni majamia makajita murogi no nyumba ino ingi ni mwendire murogi ndi murogori tondu ona kuroga no ndukangurogore na tondu gutinda weru ni kumenya awa anekora hatikaini na kohwo miaka ina akirikana ati ni aheanaga muma guku akiuga thirikari ndiriraheana wiyathi muiganu wa maundu ma nduire. Ndirania maheni ni munywite njera miaka ina ndi njera na ndiri kindu ndayinde ka ndahitiirie thirikari ndirayitirwo kuragura ndina wira na ndirania maheni mbere ya baba ati ndiramaragurira njoke ndimahe muma macoke mau ringi. Riu ni ikireka ria keri ria tabarira ya mundu mugona urathi wake tuige kariko tucemanie o haha ceceni-ini ya Kameme TV muthegi wa rurire muthenya wa rucio
ngĩgũtarĩria ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia na twaranĩrie na amwe arĩa manaragũrĩrwo nĩ awa na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia, ona ningĩ tũtaũkwo mũndũ mũgo akua mbogo ciake citwaragwo kũ. Niĩ Mũnjirũ ndinakuga na no ndĩratuĩkania kĩrĩti na kwenjera ũndũire na thayũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Mũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambũi Mwangi wa Wokabi.